Kaunti ya Isiolo nĩ ĩmwe ya kaunti iria irekuo nĩ Ministry ya Gĩthomo atĩ kũrĩ na njama ĩrabangwo ya ũici wa igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE na KCPE. Kĩhonia gĩa thabarĩ ndaya iria arutani anene mambĩkaga kũgĩra maratathi maya gĩkĩoneka thutha wa kwĩrĩkana atĩ yaya gũkorwo ĩrĩ ĩmwe ya njĩra iria ikũhũthĩka gũkungia wara. Hau kabere maraheagwo mathandũkũ matatũ ma gũikia igeranio o sub-county, no rĩu mamũkĩrĩte mathandũkũ 7. We've given them an additional 4 containers so that we can reduce the distance that our head teachers and principals would travel to collect the examination. Arutwo arĩa marĩ icigo-inĩ iria ihutĩtio nĩ njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ makĩrĩrwo matirĩ na ũndũ wa gũtũma maikare na hahũ, kuona gũtirĩ ũndũ ũgũtũma mũrutwo o wothe wandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio age kũheo kĩhoto gĩake. Want to assure parents and students that everything has been done to make sure that their children are safe in the schools and that the exams are conducted well. Hamwe na mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo arĩ kũnyitanĩra na honge itiganĩte cia kaunti gũtigĩrĩra igeranio ici ciatwarithio na mbere ta ũrĩa gũtanyĩtwo. We know there are still a few people who are trying to penetrate our systems. We want to dare them that only the center manager will have a telephone and that telephone will be monitored 24 hours a day. Ona kũrĩ o ũguo, ministry ĩno nĩ yugĩte indo iria ciothe irabatarania irĩ ho gũtigĩrĩra mĩhang'o ya igeranio ici nĩ yakinyanĩra. NEC has resources, that's an issue that was raised. NEC has all the resources it needs. If it doesn't, it knows where to go to, but I know I can confirm right now that it has the resources. Igeranio ici cia kĩbũrũri itanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa 10. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.